Nĩ twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya cira na kĩhoto. Ngwĩrire mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ihiko. Hihi nĩ ciũria irĩkũ ũngĩkorwo nacio ciĩgiĩ ndereti ĩno? Twandĩkĩre kũrĩ namba itũ ya SMS na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe. Wakiri, twakorwo twatarĩria civil marriage. Rĩu civil marriage nĩguo ndauga, wathiĩ thutha wa kũheana notice na kwaga mũndũ ũngĩyumĩria abinge kĩhiko kĩu, rĩu nĩ ũkĩragwo thiĩ na witnesses erĩ kana aira erĩ. Aira acio nao, wa mbere we hĩndĩ njugire mũkĩenda kũhikania mwaka wa mũthite kwa attorney general, nĩ mũkĩraga attorney general kana registrar ndũrĩ, we ndũrĩ wahika rĩngĩ. Na waki no swear affidavit uge we mũirĩtu tarĩ wahika, nake mwanake uge ndarĩ ahikania rĩngĩ. Na korwo nĩ mũndũ wanahika kana anahikania, ũcio no ahike, no ahikie mũtumia ũngĩ angĩkorwo mũtumia ũrĩa wahikĩtie wa mbere kana mũthuri waku wa mbere nĩ mwekire divorce igoti-inĩ. Koguo no ũhikanie rĩa kĩ? Rĩa kerĩ, tondũ ũhiki ũrĩa wa mbere nĩ mũkanje nĩ igoti. Mũndũ ũngĩ ũngĩhikania na njĩra rita rĩa kerĩ through the civil marriage nĩ mũndũ ũkuithĩtie mũthuri kana mũtumia, na gwakorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo death certificate ya kuonania atĩ nĩ ma mũndũ ũcio nĩ akuĩte. Mũndũ wa gatatũ nĩ mũndũ mũthuri wake kana mũtumia wake ũrĩte kana akaga kuonekana ũrĩa gũgĩtuĩka ta mĩaka mũgwanja, na igoti rĩka presume kana rĩgatua nĩ akuire tondũ ndarĩ aiguĩkana, ndarĩ onekana. Rĩu acio no watho-inĩ mangĩtĩkĩrio kũhikania mahikanĩtie mbere gũtarĩ mũndũ ũngĩrehe objection. Rĩu kwa attorney general tũma warĩkia gũka na witnesses erĩ, witnesses acio no nginya nao bado makorwo me andũ makĩrĩtie mĩaka 18 nĩguo metĩkĩrio gũcaina certificate. No nginya ũndũ wa kerĩ makorwo andũ acio maragũcainĩra onao mena capacity wa mũndũ ũcio ndarĩ na watho wa meciria nĩguo etĩkĩrio gũtuĩka witness. Na mũndũ ũcio ndagakorwo e mũrevi, tondũ angĩkorwo ningĩ e mũrevi ũthire wagĩra mũndũ mũrevi na hau kĩrabu-inĩ, no akorwo ataramenya ũrĩa kũrathiĩ. Na mũndũ wa kana nake ũgirĩtio gũcainĩra mũndũ na ĩkorwo mũndũ ũcio ndara understand ruga ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Ta rĩu niĩ nani nawe Wambui tũngĩrwo tũthi tũgatuĩka witnesses ũhiki-inĩ wa gĩ-Chinese, ona ĩkorwo nĩ akristiano, no tũrĩe thĩna mũno, no tũrĩe thĩna mũno kũmenya maũndũ macio marerwo kana nĩ mama. Na nĩ ũĩ bata wa witnesses. Witnesses yagĩrĩirwo nĩ gũkũhe mũndũ ũngĩkaruta wĩira kũngĩkabatarania thutha. No ndeto cingĩkĩario na kĩruga ĩngĩ tũtaraigua, ona tũkorwo hangĩkorwo hatarĩ na interpreter kana mũndũ wa gũtabuta, ona andũ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũgĩcainĩra mũndũ. Nake witness no akorwo no nginya akorwo nĩ mũrata kana mũndũ wa mũciĩ, kana no ũrehe witness yothe? Watho ũkoragwo wĩ silent hau, ndũkoragwo ugĩte mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ kuma kũ kana agĩrĩirwo nĩ kũga kuma kũ. Koguo kũringana na watho nĩ atĩ ona kũu kwa attorney general ũngĩthiĩ hau nja woe mũndũ ũmwĩre nĩ ũrenda kũhikania, provided nĩ understand kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, etĩkĩre gũcainĩra na kũheana details ciake, mũndũ ũcio nĩ mwĩtĩkĩrĩku. No rĩrĩ njuge haha, andũ acio erĩ marahikania matingĩtuĩka witnesses o hiki wao o enyewe, no nginya hakorwo na mũndũ ũngĩ, andũ angĩ erĩ extra, ti ũmwe, erĩ. Rĩu koguo no matikĩragwo magĩrĩirwo nĩ kuma kũ. Koguo presumption nĩ atĩ ona ũngĩoya andũ matakũĩ, provided nĩ ũmere na ma understand kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, acio nĩ witnesses aiganu. Ũhiki ũcio ũngĩ tũke ũhiki wa kanitha, nĩguo tũĩ mũno Christian marriage. Christian marriage, wa mbere nyambe njuge civil marriage nĩ ĩrĩa ĩtagwo monogamous marriage. Na monogamous marriage teyo tauga civil nĩ kuga atĩ nĩ ũhiki wa mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe, na mũndũ ũtakuithĩtie mũthuri kana mũthuri ũtekĩte divorce kana mũthuri waku atagĩtwo mĩaka mũgwanja na igoti rĩgatua nĩ akuĩte, ndwagĩrĩirwo nĩ kũhikia mũtumia ũngĩ. Hau ngwĩciria mũthikĩrĩria nĩ anyita wega mũno. Iyo ni strictly monogamous, ndwagĩrĩirwo nĩ kũhikia makĩria ya ũmwe. Na ũngĩhikia makĩria ya ũmwe, watho wĩho mũno mũno. Rĩu hau tũcokaga ningĩ harĩa hetagwo penal code, ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo bigamy, ĩrĩa ĩkoragwo ĩ criminal offense, no ũho nginya mĩaka mũgwanja. Wa kerĩ nĩ ũhiki wa Christian marriage kana ũhiki wa kanitha. Ũcio nĩ ũhiki ũrĩa wĩ ngumo mũno, especially nĩguo ũĩkaine mũno. Naguo ũhiki ũcio naguo no ũrĩ mĩtaratara. Ũcio naguo nĩ ũhiki ũrĩa wĩtagwo potentially, ũcio ũkoragwo strictly monogamous. Mũndũ ahikania ũhiki ũcio ndũngĩhikia mũtumia wa kerĩ na ũhiki wa kanitha. Maũndũ macio me hau mbere ta marĩa tugire, gũtigana through divorce, mũndũ gũkuithia mũthuri kana mũtumia, kana mũndũ gũkĩagwa, ndũngĩhikia mũtumia kana mũthuri ũngĩ. Ũcio naguo ũrĩa ũranyitania andũ acio erĩ
no ginya akorwo e mundu wa kanitha mutungatiri uhetwo certificate uhetwo certificate ni registrar wa muhiki ni wega muno andu aitu hindi andu marathi kuhikania wa mbui muka make sure mutungatiri wa munyitania ena certificate certificate yo hujia certificate ya kunyitania muhiki tondu nturagya na ihinda iritu muno mugathie andu makanyitanio no mahitani na mwaka ni mapastor ama nyitanirie kana reverend ni mwamure no dare certificate ya kunyitania moyo ugwo hau mwiro ri he fatanyi ti ati certificate ya kunyitanio hiki na certificate yo hujia ni indo igire itiganite na ni kugiaga na githini ko kinene tondu wa boi mu nginyitanio ni mundu utai na certificate uikyoshio ugiroko challenge iwotine no utweka dwari hiki na andu eri nao wa boi manginyitana metikire kuohithanio kanitha ni mutungatiri moi ndari na certificate andu aingi ni makoragwo matoi no mungikorwo ni moi mundu ndari na certificate ni mwetikira munyitanie ni mweka kindu gitagwo criminal offense na watho-ini wa marriage act no muohwo kio no muhurwo faili nginya ngiri magana matatu na muohwo nginya kahinda ka mwaka mugima ni undu wa gwitikira kunyitanio hiki ni mundu utari na certificate no ungikorwo ndoi ndui watho kiria ugaga kiria kituikaga ni ati muhanaga ta andu mateketio hiki ona mwakomborete ngari nyingi muno ona mwetete andu aingi muno magatiga mwira ma exactly in fact kuni kyo kyugo uhikyo cho tuka ni hiki uria ni worira ugo no mucokerire no mucokerire exactly no mucokerire kana mugithi mugikyo hiki ungi mwega ta wakwa registra kana mugicokere wa kanitha kugerera kwi mutungatiri mwitikirikani kwogu hau andu marore muno wa kere ni atiriri ona mukinyitanagio ni vika ona mukinyitanagio ni vika mutungatiri we kundu kuria gukorwo kugazetetwo ni minister through the registrar kuria kwagirwo ni kuhikithanirio mutingenyitana wa boi muthi haria farafara na muthuri muge ati ni mwanyitani ho mutungatiri tondu ni ukorwo na kindu gitagwo gazetted areas cio hiki na he fata to shimenye gazetted areas cio hiki icio ri imwe ikorwo wali kanitha ide theine icio ni ikorwo ci gazetted mundu hakwe kaingi mutungatiri hindi yaheo certificate ona kanitha iria aratungata ni ikoragwo ci gazetted kundu kungi ni kuria gukoragwo na centers ici cie ngumo ta ici cia mahoya imwe ni ikoragwo ci gazetted na andu aria mathondekaga ringi centers ciao ta iria cia recreation guku gukoragwo na kindu ta mikawe no menene ci magita garden wedding ona ni kiugo kiu ngwethaga garden weddings mundu ni athiaga athondeka garden ije ugathiu kamigazette mutungatiri no ume kanitha-ini okay, kogo ni ngwenda kwira andu ona mukinyitanagio ni mutungatiri mwitikirikanu na wina uhoti ni wega mukamenya kana kuria aramunyitania na kuo ni gazetted tondu kuu ni gitumi kingi ona kio kingi challenge igoti-ini kingituma uhiki utia ndi undu ukorwo mwanyitanirio handu hatari gazetted hatari hetikiriku ni watho hatari hetikirikanu ni watho tuthii uhiki wa gatatu uhiki wa gatatu naguo ni uhiki uria witagwo with Islamic marriage Islamic marriage kana uhiki wa githiramu ucio ni uhiki uria witagwo wiragwo ni potentially polygamous muithiramu akiko uhiki aroraga maundu meri umwe ni marriage act ya 2014 na kindu gitagwo Islamic law na niyo tugaga watho wa Quran na riu haha naho hakiega na uritu hanini tondu watho wa githiramu kana ona marriage act yugaga atiriri Islamic law thĩinĩ wa ũhiki wa mũitheramu nĩyo ĩkoragwo na hinya hanini gũkĩra marriage act ya 2014 no ti gũkĩra mohiki maya mangĩ ĩna hinya hanini thĩinĩ wa mũitheramu ũrĩa Korani ya wera uga Islamic marriage watho wa Korani kana watho wa gĩitheramu wĩna hinya hĩndĩ ĩrĩa twarĩrĩria ũhoro wa ũhiki gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa mũitheramu ararora watho wa marriage act ya 2014 uria tugire ni wacenjirie uria tugire ni wacenjirie kwa muithiramu no arumirira muno watho wa Islamic law Quran gukira uria kurumirira marriage act ya 2014 na riri Quran yugaga muithiramu no ahikie nginya atumiana kwa nikio tugaga na twarora marriage act ya 2014 Islamic marriage ni polygamous ni uhiki wa muthuri umwe na makiria ma mutumia umwe wakirigwo na tukinyie hau tondu riu ũguo ndaba ndaihũrwo nĩ ciũria mũtwe na tondũ ndĩrona mathaa nĩ mathiru rĩ nguona wiki ĩyo ĩngĩ tũkoerera ndereti ĩyo hau ha kĩhiko gĩa ithĩramu maugĩre ũhoro no mwĩre ũrĩa mangĩkuona thengiũ mwĩroreri haha twakwĩrire tũrĩkũhutagĩria o hanini nĩ ũndũ wa mahinda no ndĩna mbo ũmũthĩ nĩ wamenya ũndũ ũtoĩ nĩ ũndũ wa ũtana wa station ĩno itũ ya mahiga matatũ thiĩ na mbere na gũtwĩrorera kiumia gĩkĩ twerekeire
nitugikaga maundu maingi na ituciraga mawatho maingi macira maingi to mohiki na family peke yake nyonekaga kuria Nairobi Moi Avenue nyumba itagwo Veteran House gorova ya kanana thank you muno mwiroreri no wikare hau next week tugathie na mbere thank you muno wakiri thank you muno mwiroreri ni twakigia na ndereti njega ehie ihiko iria ciitikiritio ni watho na ni njui no ukorwo na ciuri ungienda tugucokerie uguo twandikire kuri namba ito sms niyo igire igire ithatu ithatu kibugu na ni tugukorwo tugicokia ciuri ciaku yuma tafarira ya cira na kihoto nie ngeto wa mbui wa mbugua guku ni gwa ceceni ya mahiga matatu nginya hindi yo ingi tigwo na wega.